Thengio muno mweroreri wa Inooro TV na muthikiriria witu haria hothe uri karibu ithaini ria keri ria Inooro rucini haria tukuhega mweke wa gucemania na atongoria matiganite na gukorwo kimoria ciuria cia ukoria kana ciuria irahutia itura riaku. Umuthi twi Nairobi thiini, twi Nairobi gatagati, wodi gwitwo Nairobi Central. Guku ni kwa muthuri ugwitwo Julius Mwaniki wa Muciri, niwe mutongoria wa itura riri. Mheshimiwa Mwaniki wa Muciri geitheka na karibu sana. Asante sana Kamau. Thengio. Ndaigwa watariria ati Nairobi Central ume museum oka na Uhuru Highway oikorokete oguo kwa reri nginya City Stadium. Riu ni amaguthuraga, ni amaguthurire. Na kuguo ni andu ni mawabici. Kamau odio ya Nairobi, odio raigwa gito ya Nairobi Central no wodi ya mwanya muno. Yes. Todo odio mbere tutanaingira thiini wa devolved government. Wodi irari na wodi ithano. No wodi ithano nyitithanie. Ni yari na Central Ward, yari na City Square, yari na wodi 28 River Road, na yari na Muthuru wa Diari Gwitu, yari thiini wa Kamukunji. Igithie inyitithanetio guo ti gukorwo ati ni kwaga andu. No tondu andu aria moka wodi ciragairwo na census irairiga. Andu aria makomaga Nairobi ya gukoma aikaria Nairobi ni anini. To nyumba cia Nairobi ni twacituire cia biashara. Tigarege na aria moka gutarana mataraga andu aria makomaga matitaraga andu aria makomaga ageni. Ko ni mataraga ageni ona riu wodi yo tungirike tungirita andu atatu kanana. No wodi nio the highly populated ward in Kenya. Nio wodi ira ina andu aingi thiini wa Kenya. Yes. Todo tariu ina kura last election ira ina kura 47. Na riu nejo ne kuongerereka kuringana uria kura iroyo. Andu aria mathuranaga Nairobi muno ni aria marutagira wira Nairobi. Tiga kurara tondu kurara wangirora riu kuria kungikorwo ri kurakomwo ni tuge no anga Muthurwa na wona ni marakingatwo nao ni andu anini aria makomaga kuu na ni kiorona ikire wodi nene uguo na andu aingi. Uguo aria matuthuraga ni aria turutithanagia nao biashara kuu na aria twanjanirie Nairobi ni ri ene neguo riu ri undu ria ndirayuria ni riri hindi ria ugika campaign ri uthiaga kunaku riu wingira mawabici ni tondu wodi yaku ni mawabici matheri mekuo. Acha wodi yakwa ti mawabici kucia kama nyumba ici ndehu cia tauni thiini uria ndakutariria Kamau thiini wa wodi yo nio ikuite thoko iria nene ithano inya thoko inya iria nene thiini wa Kenya. Ya mbere Wakulima market ya keri iria irakirwo thutha Muthurwa market. Muthurwa no ramenya andu aria makuitwo ni Muthurwa iwe ingi ni City market ni thoko iria nguru thiini wa Kenya. Ya gatatu ni Retail market ni nguru na no amiona Retail market haria Radius Road ugithi Machaku thoko i hau ona ni hindi ndiramithondekire rari ni rariganire matirameririkanaga ndagirwo marigo ndagirwo indo cia matunda. Riu onjoria aria mari thoko-ini ici onjoria aria me thoko-ini icio ri kuma hau ni ndina stage iria nene thiini wa Kenya ta Machakos Country Bus ndiko hau Machakos ndina kiria bus station guko gwaturaga bathi no ene twa bathi Kenya bus ciathira ni gwagi kaingirire matatu ndina Nyamakima na kuria Nyamakima tiru ngirora Nyamakima mwena uria wothe wa River Road kuguo the ni gwako makanika mothe me Kirinyaga Road ni makwa riu ndiramba gutwara na kuta utige kurora na mawabici-ini urore riu na kuu kwa andu acio biashara tondu acio ni andu aria muno tuteithanagia nao. Good. We mundu wa mwanya muno tondu wodi yaku ni ya mwanya muno ni Nairobi thiini na ni kundu gugiakitwo muno manyumba ni makirwo barabara ni njega thitima ciekuo no anga gwithina munene muno uriku utagikiringithania na wodi gicikura cija wa tauni ino tondu andu kwa uthondeka toguo urauga ri kahinda kari ho Nairobi ni yariganire tari wodi teo kukuothe ndongereirwo thutha wa guthie area yari ya Kamukunji Wakulima market na Muthurwa ugukora kundu kuu
nĩ kũndũ gũtekĩtwo maendeleo ta mĩaka 24 kana 25 na kũu mbere ũgakorwo kone ta rĩu retail market ndĩrakorire ngĩheo kuo ndĩrakorire ĩkĩgũithia maturubarĩ thĩiniĩ makagũgagĩra aruti a biacara kũu wathiĩ wa kurima market na nĩyo thoko ĩrĩa ĩrehaga mbeca nyingĩ ũgakora tũbeca tũrerĩga kũheo kũrakoragwo ndakorire kwĩ ndoro ũguo nangĩka campaign kũu ndathiaga na gambut ũguo andũ no maone ta tarĩ thĩna no mathĩna maingĩ mũno na nĩ ũkũmaigua twanjĩrĩria kũria ciũria nĩ ũkũigua nĩguo thengi mũno mheshimiwa wa Julius Mwaniki wa Muchiri ũyũ nĩwe MCA wa itũra rĩtagwo Nairobi Central Ward gũkũ Nairobi thĩiniĩ na nĩ wakĩigua ndũgecirie atĩ Nairobi gũtirĩ thĩna nĩ kũrĩ mathĩna matiganĩte na ndũgecirie gũtirĩ aikia akura mekuo na nĩ wakĩigua athurirwo kana ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna aikia akura makĩria ma 47,000 iyo akĩrĩta constituency ng'ima ona wakĩigua atĩ Nairobi Central Ward ĩkiumĩte handũ hegwĩtwo museum ĩgagĩthiĩ ũguo nginya kũrĩa reri rĩu gũkũ nĩ Nairobi thĩiniĩ gatagatĩ no kũrĩ mathĩna makuo na nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria nĩ atwĩra ũhoro wa thoko iria ciĩ rungu rwake nĩ tũkwenda kũmenya mĩbango ĩrĩa enayo kana maũndũ marĩa ekĩte thĩiniĩ wa thoko icio hakinya nĩ ũhoro wa ũkui hakinya nĩ ũhoro wa makanika mateithĩkĩte atĩa arĩa marutaga wĩra wao thĩiniĩ wa ward ĩno yake ĩgwĩtwo Nairobi Central Ward o ũndũ ũmwe na thĩna ũkoretwo kuo wa hawkers kana onjoria a mĩarĩro tondũ aingĩ ao marĩ thĩiniĩ wa ward ĩno yake ũngĩkorwo na kĩũria nĩ gĩũke namba itũ ya SMS nĩ 22488 rĩu rĩ Nairobi nĩyo tongoretie harĩ ũngania wa mbeca thĩiniĩ wa bũrũri nĩguo mbeca iria nyingĩ ciumaga gũkũ nĩguo noguo na inyuĩ muonaga mbeca icio cia gũkũria matũra manyu ciarĩkia kũgaĩrwo thirikari ya county rĩ Governor Kidero nĩ aramũikĩria kĩndũ rĩu wahota gũteithia andũ ta aya watwĩra maguthurire ũndũ ũcio nĩguo koretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno naguo na tũrakena nĩ gũkorwo twĩna station tena Inoro nĩgetha tũgoka Inoro TV nĩgetha tũgoka kwĩra andũ aitũ mathĩna marĩa tũkoretwo twĩna mũthĩinĩ wa thirikari ici cia county nĩguo tondũ ona waigua kũrĩa kono kũgaĩrwo mbeca ũrĩa kwagĩrĩire nĩ niĩ njagĩrĩirwo nĩ kũheo mbeca iria nyingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi thĩinĩ wa ũkũria wa gwakwa no rĩu tiguo gũthiaga ndeka ĩno mbeca cia ũkũria nĩcio mbeca iria nĩcio igayagwo mbeca iria nini mũno ikagaĩrwo wondi o ciothe nginya ĩrĩa tarehaga kĩndũ ũgakoraga ona kũrĩ iraheo mbeca nyingĩ gũkĩra ona tiga gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa CBD na CBD ĩna stakeholders aingĩ gakorwo nĩ gũgĩteithio tondũ nĩ nguona matawa kuma kũndũ kũngĩ na kũngĩ tondũ kũndũ kũngĩ nĩ gũkĩrĩ na andũ kũrĩ institution nyingĩ itangĩenda kũgĩa nduma nĩ tũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno nĩ kũgaĩrwo mbeca nini na waigua kũndũ kũu nĩkuo kũhũragwo kura iria nyingĩ nĩkuo kwĩna mabataro marĩa maingĩ mũno thĩinĩ wa kaunti ĩno tũrĩ nĩ niĩ ona ti kaunti ĩno nĩ ndĩna kura nyingĩ thĩinĩ wa Kenya thĩinĩ wa civic leaders arĩa mekuo MCAs ndaingĩrĩte na kura 26 na 712 auguo mũndũ ũkuĩrĩyo ngĩiguaga ona kũrĩ andũ kũrĩ MP mena kura nginya 13,000 7,000 na ona gũkũ Nairobi kũrĩ mena kura 17,000 ũguo andũ acio makũhete kura noguo mena mabataro maingĩ mũno tondũ waigua thoko icio ũguo ihana nĩguo cingĩhĩtia thĩni ũngĩrora ta mwena wa endia mwarĩro rĩu tũtimetaga hawkers tondũ kũu niĩ nĩkuo nyumĩte kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo ndĩ haha ũmũthĩ ngoretwo ndĩ haha tũkĩaria nawe tondũ wa gũkorwo nyumĩte kũu mwarĩro-inĩ ngathomithĩria ciana kuo twĩna mathĩna maingĩ na andũ arĩa tũrutĩte wĩra nao kũu ngatuĩka mũtongoria wao ngamatongoria tũkarutwo street-inĩ tũkaingĩrio back street-inĩ tũkarutwo hau tũkaingatwo tũgatwarwo angĩ ngara tũkaga kũiganĩra gũkaga biacara nginya harĩa our former president ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki through mheshimiwa witũ Maina wa Kamanda ma request ire tũkano tuonerwo thoko na nĩyo twakĩirwo mũthurwa na twakĩrwo mũthurwa yakĩtwo ĩna kĩoneki kĩnene mũno atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩiganĩra kuo tũrĩ ithuothe no tondũ nĩ woĩ mathĩna ma mĩakĩre ya thirikari thoko ndĩakorirwo ĩgĩakwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩ yakirwo na ihenya ĩkorwo ona arĩa mathire kuo biacara arĩa twatwarire kuo ũngĩgatwara thoko handũ coke immediately weherie
ma stage ho andu acio no amanina tondu mundu ungiruta mundu haho mutware githaka fulani umuige ho coke weherie athii kou magwetera mwendio mwore riri menyaga kuria mari othe no angikone thoko ta ici andu a retail ta ya riu aya twetaga andu a Mwariro riria kurare ngari kou gutanathuka barato ni irathukire na ihenya muno andu acio ni tuonaga magithi wega na nikio rona gucoketwo tauni nikio rona twina thina muingi wa hoka kondu mundu ucio no nginya arere mwana. Thengio muno bwana Mwaniki. Umete ku kwa Mĩarĩro na wari mutongoria wao umuthi ukiri thiini wa bunge ya county ya Nairobi uri ta MCA. O muthenya ni tuonaga uria endia cia Mĩarĩro maubuthuragwo ta thia ni thigari cia county manyitanire na thigari cingi. Ni umatetagira? Ni tugeretie guteta muno ukarema. Undu ucio ni undu koretwo utugiite hakiri muno bwana Kamau kondu wa mbere kuma twaingira gucenjia bairo iria ciari kuo ti undu muhuthu muno ni koretwo na resistance nene muno thiini wa county gucenjia maundu maria mekagwo tene tondu no ngicenjia watho umuthi na uria ura implement watho ucio no uria ugigakinya etikire guthii uria watho urauga ni ukoretwo kwina ugu ni tuonete thina tondu ni gukoretwo ona utuika operate gutikire na bara tondu ona ria twendagia Mwariro ithuĩ twĩ kuoya Mwariro weherere muthigari iyo ndiakoragwo bara tiga ni riria kurokire uroya Mwariro wehera muthigari aguteng'eria agakugutha icio ni cikoretwo ikire bara citu nene na ngwiciria ni ithiite ithirite na aria makoretwo makigera ngero icio ni tugeretie gutindikana nao muno tuone at least o mundu othe weka ihitia ni aherithio tondu wa ihitia kwa mawoni maku ri thina uyu ngithira atia? Thina wa endia Mwariro muno ndungithira niki kondu kama ngwiciria tungiuga no tunine thina wa Mwariro no tugire ona thirikari no hata kwandika andu othe aria maruma thiini wa macukuru-ini kondu umuthi ithe kendagia ndiroiga ati tunine endia Mĩarĩro mathina maria ma Mwariro ona riria tukiingira thiini wa county tweciragia mathina ma Mwariro turarikiria hau tondu tuwe mbeca cia county ikuhuthirwo na njira njega twari na kioneki ni tugwakira hoka kana endia Mwariro mathoko maingi uria kwahoteka nigetha aria makurify kuma haria akaruga thoko akagia na store yake oguo no ni ukuona kuma ria twaingirire tiri thoko tuhotete gwaka nginya ndagika ino ni njokagiria ngatho mweshimwa witu Maina Kamanda wa Starehe tondu tukoretwo tukipushi nake kwi thoko ya endia Mwariro ya heanitwo hindi iyo ya mbere ya kanjo igwitwo haria Mwariro na tukoretwo tukipushi tondu tureciragia thoko iyo ngiakwo ni kunyihanyihia hoka kana ikunyihanyihia endia Mwariro aria me tauni ona utuika gutiri hindi ungenina mwendia wa Mwariro ona wathie ku nduri hindi ukamwaga tondu uri oroko muthi akora oko muthi ni ndamweherera nake agutigwo haha agiagiane nake ona handu athie na tondu nona kwina unyihu wa mawira mundu na andu no maraciarwo no marenda gia kuria uguo undu ucio ni thina wa guthi na mbere na handu hatu ture tuona makinyerania na borithi guko maena bara nyingi na borithi ri ndukuna tangikorwo wewe ari wega barabara imwe makaneagwo mithenya fulani na mathaa fulani ngwenda guka hau thutha ngwire taru proposal yakwa na ni ndatwarire bill na kihituka thini wa county assembly na tukihitukia ni tugutenga bara imwe ona ni twahitukitie ni tukamba kumacokia amwe thini wa backstage problem ndakwira ni aria mara implement thini wa maundu macio na andu aitu tona andu aitu ona umuthi ni ngucokerwo handi mere ndi mutongoria wao na nio mathurite no ni ngwenda o mundu agie na uiru wa kiria enakio umuthi we Kamau ha muri na timu yaku ha mungiakunyitirira handu haha mwetikirie everybody mutingiiganira ha ithui andu aria tutikoretwo twi Mwariro ni tuonaga chance kanini turagetira andu from nowhere gikomba gutia aria tukagira andu kuma gikomba from nowhere tukamoka tukamayuria nginya haria hanini ukuhetwo mukaingiha mukanjiria kumurekwo taru kwi ni turarutite license
nini tugathie tumaheangite license tuonekana na tugacikirera muno no ni iraingirire iraingiha muno iratuika cia kuhinga matukanja nginya undu ucio urakioneka riu no atuika security threat na irakiamba gukirugamio na utuika ni twene igwicoka uguo ni turoria ona tukibanga maundu macio ma kuhingaga street tukorwo twi ikundi ici ni iriku to tingihingira street mundu umwe tuhinge street ya tuhinge Moi Avenue muthenya umwe tuge ni tukumihinga Friday na Saturday icoke tuike twahingira mundu aume Githii uria ungi ume Maragwa na Marigu tige kwenderia Maragwa haria bara tugiura okay die town twagira andu othe thoko ciothe twacirehe thiini wa CBD na thiini wa town ni turenda andu acio mebanga wega mubango ucio wiho no ngũciria endia mĩarĩro nĩ andũ makoragwo mebangĩte na ngũciria nĩ marĩ hihi nginya maciameni ma watongoria ona kĩ gĩothe na marĩtwa mao nĩ moĩkaine na bacio cia thimũ ciothe nĩ ciũĩkaine koguo gwĩbanga ndĩona arĩ ũndũ mũhũthũ mũno nĩ andũ ebangi mũno mwena wa thirikari nĩguo nyonaga wĩ mũritũ kũrĩ andũ aya nĩ andũ ebangi mũno thĩna witũ ũkaga ona ti rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ bara ũkaga twakuhĩrĩria gĩthurano tondũ andu aingi ndidia kwira ta wodi yakwa ne wodi ndito muno mundu arigagwo kwanjiriria hani arenda siasa ni arona town tele vacant tondu ndajo ndoi mundu utanyonaga icagi-ini kungihoya kura areciria ni handu aguthie kuhoya riu ingi manjagiriria kundu kuriku akageria uria angiingirira haha ukaigua ni manjia guthogotha na njira ino ugakora ikundi iria ni ciaingiha makiria ikaga umbrella body iria yagirwo ni gukorwo niwe gutongoria undu ucio na ikorwo ina member ni oi members ya kuma na mbemwe nginya member igana tukamenyaga twahingurira street endia mwarero ngiri igiri niyo twahingurira street niyo twahe street umuthi noguo mbeca oko ni tukurihaga county tukuriha cikuriho ne member ngiri igiri ni uronete renda gukira hau ni uronete hema irahinguritwo juice ndu makatari exhibition iraigwo na tondu wakwa consult andu aria maheirwo ciarikia kuma marwo uguo andu aria maheirwo ti aria maheirwo ni koronire cia hingo immediately ti aria magirwo ni kuheo iraheirwo andu angi kuma mahorusera na kuria maumite angi ni ma importa gokaga ita indo hau uguo anina mundu uria we exhibition ni noko ni mwendia wa mwariro na kanyamo gake heirwo ahingura hau ondangi affect andu acio angi aya reke tweherere ndeto ya ndia mwariro ni megutuma SMS tuki undu ungi priority cia Nairobi ni iriku kwa maoni maku county ino ri yothe ni maundu mariku ungienda kuona magikirirwo muno ni governor maundu maria ingenda kana ingiona magirwo ni gwikirwo muno wa mbere ni ugima wa mwiri tondu oria kundu kwina andu aingi noguo mirimu ĩ mĩingĩ na warora ta kliniki citu cia Nairobi ngianjĩrĩria iria nene rĩu tigona no gũkorwo twĩna mamarucĩro okire gũteithia hanini warora Pumwani no igua kĩrĩro kwĩ thibitarĩ nene mũno ya Gĩthũri gũkũ gwakwa etagwo Rhodes no ririkanaga Rhodes thibitarĩ ĩyo ndanjĩrĩirie gũthiĩ ndĩ mwana ndoka kwĩ mũthee ndaigua Gĩthũri gĩatura tũgateng'erio Rhodes mũthee ona ndigwĩciria nĩ ũmĩiguaga tondũ yathire thiĩte ĩnyĩrĩkĩte ũguo icio nĩ indo imwe cia indo iria tũngĩenda cikorwo ciĩkuo ũhoro wa maĩ nĩ tũrona maĩ tũtingĩnegena mũno tondũ maĩ tiga nĩ CBD rĩngĩ maĩ na nĩ twarĩtie nginya na atongoria department iyo ya water and sewage maĩ mongererwo tondũ aruti a wĩra kana ahũri a biacara a town center nĩ makona thĩna mũno wa maĩ nyũmba icio rĩngĩ nĩ irarega kũingĩra maĩ na rationing ĩgakorwo nene thĩinĩ wa CBD ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mabara maitũ mothe nĩ mahinge nĩ matatũ nĩ citũ na ithuĩ aruti a biacara matatũ no nĩ tũkwenda ona mũbango ũcio wa kũbangĩra tuongerere ma stage rĩu niĩ Kamau kwĩ hĩndĩ njikaraga ngoria kaĩ tũbangaga atĩa tondũ kwĩ hĩndĩ tũrarĩ na mũbango mwega mũno na gwathurwo na ũkona ũndũ ũcio nawe nĩ ũronete nĩ ũraiguĩte haha tondũ ũcio gũthira wa matatũ ũkona tũka propose stage cio ngongererwo picking and dropping okorwo nĩ ta haha group cinema no harĩ stage nene na paki ona twageria kũmegemia Nairobi ndũngĩthondeka paki hau
niguo ni njega yo gitagwo Michuki Park na eho haria rugongo njega muno kundu tuthiaga gukoma ku picnic no ino ya roundabout handu hau toho hangitheria town handu hau hangithondekwo wega korwo matatu ni hanyita matatu imwe iria hanyitite ni ukuona ni hakuhingura jamu mwena ucio na ringi no tugithio na ndi tuongereire okorwo ne ku Muthurwa gwi stage yari kuo ona tuika ni tukigeretie na ni ngwenda andu a Muthurwa mamenye makenjiria kuria kiuria mamenye bara iyo ya Muthurwa iria atumite tuko twina haro muno magituhura ithuĩ ta atongoria he barabara yakirwo na igithuka muno iragiragia ngari cingire kuu yakitwo ni contractor ya wakihetwo thoko hindi iyo no through effort ya mheshimiwa wa Starehe Maina Kamanda ni aria metheire mbeca na riu contractor athiite kumirikia contractor ucio uri uraheirwo riu ni kura contractor mweru athiite kumirikia neo ni gukoeta ireteithio munene muno thegio ndenda tuke maundu maria uhotete gwika thiini wa Nairobi Central Ward kuma wathurwo ni andu no mbere yo ri mundu uyu aneyo thoko wake ya Muthurwa acoka oho anengerwo bara ake oku Muthurwa na ciothe akauru ciothe gutiri giakirwo wega na ni arihirwo mbeca mutire mweciria kumwera makinya maria magiri riu ni twagithire ni twaumire mwena uria tugiuka thiini wa devolved government riu kaunti tutingihota kufuata andu aria kana kwarihanirwo mbeca cigana project nyingi reke ngwire kama ucia hinda riria twakugiriria githurano no muthi ndona ya mohoro haria ndona president deputy president akiuga wega kaza githurano gitiko interfere na kuria wa bururi no ndocio niguo ngiteithia bururi tondu mundu maingi twakinya githurano-ini maundu maria mothe twikite manjageria guthi na mbere manjageria guthuka uria urai na kawira athiaga gekite na ihenya nigetha arihwo kondu ucio ni uthire wa tuikaga ati undu uria waheirwo ona githurano giekwo ona aria magoka no magakuriha kono warutire wira mwega undu ucio no uthi wega gutiahotire kufuata na nikiona twina mathina tariu maundu maria muno makoretwo matani magomeire ni gukora maundu ta macio kona thoko ino ni thoko riria ndanjiriirie ni tukoretwo tukihuranira muno tuheo na ndi ngwenda andu manyite kwi mbeca ithuĩ tutaraheagwo thiini ni cio raigua kaunti cina mbara nene muno cia World Development Fund mbeca cia kugairwo matura tondu gutiri hindi gavana angimenya kiria kirendwo gwakwa ni ngimenya kiria we ni ngimenya uthio mwire ni ngimenya ndenda tutirie na contractor uyu abatie ni gwikwo atia tondu ni akathoko uru ya Muthurwa na ni acoka akabara uru na ni arihirwo na mbeca cia thithino ya andu a Nairobi ngwiciria he kamiti onda tani de wa thini wa county de wa kamiti ya PAC Public Accountant Committee kamiti iria ciroraga maundu iria iroraga kana icokagira mathabu ma mbeca cia muingi maria manatumika uru ni no njurie kamiti ya bunge yanjirie kufuatirira thoko yarihitwo mbeca cigana na yagirwo ni gwakwa atia mone kana mwaka ucio wakirwo ni wothe mbeca ici aya thegio reke tukiru maria wikite we mwenyewe thini wa Nairobi Central Ward na ndihana tere mathina otiga ugo wagweta kura kwa bathi kwa stage na kuria thoko-ini maundu gwiciria riria ndarugamaga ngetha giti kia MCA ndathirukire ngiragira andu maundu na riria ndaingirire kuria toy maundu maria tugukora tweciragia tugukora maundu manyoroku twikora maundu mekuo kirima na kuringana na uria njikarite Nairobi Central ndikaundu kamwe ndecirie ngiciria mbeca iria ciothe mbeca iria ndiheagwo thiini wa ward kana iria aloketagwo ward yakwa ndaheo cia mbere ngiona ingigeria gucigaya ati nigetha mundu umuthi ati ndaheo umuthi ndaroketwo umuthi milioni 15 ni county okorwo cia capital project ngacihe Riverori ngatwara milioni 2 haria hangi milioni 1 ngiona mbeca icio ni kundwara tire kindu ngeka kioneke uguo ndambire ngetha na kamiti yakwa ya ukoria thiini wa Nairobi Central Ward tugiikara thi tukiurura
tugietha priority ya kuria guthuku tugikora thoko ya mbere iria ndakorire ni guthira irathira na ni yitwo nginya kiwanja tugeretie kuhuranira kiwanja kia parking yao ni giathire ni weyo itagwo Radis Road ni yo retail market gikora ni kugwa ngiamba mbeca iria ndaheirwo cia mbere ngimihe milioni 11 ngirino feti na thoko ru ni rarutirwo wira na ni njega ona ria mararutira wira kuo no ni njui no macokie ngatho ni magucokia ngatho ni wira uria ndutite ngiuma hau ngirora he cukuru tuthuragirwo ha etagwo Moi Avenue Primary School nayo ciana cia cukuru ni cukuru imwe ikaga wega muno na rio haha maitho-ini ma andu irare njuru muno yakitwo tene maturubari macio ni magwagira ciana na kuo ngirora ngiona maundu maria no ndimithondekire nigetha ona tugakiona hau andu magakiona hau ikirio kura tondu ngirora riria mwahaira itaga githurano Bwana Kamau no wonaga area yonanagio hau Moi Avenue Primary uria raini ciathiururukite ungirora mbica-ini yo iguru ni ukuona maturubari mairu muno marari moru muno riu macio mothe ni njeheretie ungirora cukuru uramiona riu na njira ingi ngithira haria ndaraca-ini ya Global Roundabout wi iguru urora cukuru ukuona tari njeru iyo ni ndirathondekire ndiracoka mbeca iria ndiraheirwo cia 2014 2015 ndiracoka Wakulima Market kundu kuu ni thoko irehaga mbeca nyingi muno thini wa kaunti uguo WDF yakwa ya 2014 2015 nayo ndiramehe 11 million na ndambite ngamehe capital project mbeca nini iria citahuthirirwo wega ciakirio itahotire guthondeka drainage wega nayo ndirari carpet kuu thi riu andu acio matirakinyanga matirathinanga mbuti kuu thini na ngwiciria ni undu ndirauga ndina hakika tondu ni undu meku ni andu macokagia ngatho na ningwenda kuongera hau makigea na bahati nie ngimakira thini nake mweshimwa ndamwariria aiko nake ni amethera mbeca na kuo kuu parking guothe nake agikapeti uguo ngirora ni thoko riu njega aya thengio na njira nguhe muno nigetha tuhumuke wauga no wende stage ciongererwo thini wa town ino ya Nairobi cikuongererwo hana town ni aiyurire town ni henyonaga taru ni njera iria kwira ngara ni ongererwo CBD korwo muthi ni tukorwo na governor wena mawoni na andu metikire ni kwamba mangiamba kuima ona twage project imwe twambe tutige gwaka he kiwanja ta kiareru ki haria gitae wira gikagirwo ngora nyumba iria iri haria ciareri iri haria Ngara Desai Road na twaina proposal twikajo hindi wengi ati no tugure kiwanja kiu tuoya andu acio meku acio pension ya acio meku ona mangiakirwo high-rise ta ithano no cimaigane na korona ikue andu ingi muno na tutigirwo na kiwanja ta eka 10 na kindu kingikua matatu nyingi muno na wi hau wi town na no tuthondeke town ingi nene muno Ngara na town na no iko CBD njega muno okorwo ndakunda gwetaire Globe tucokie ingi muthurwa nigetha tunyihio no ko ngari ndigukiuga ngari tigathiage town ikorwo iri rathi town ndirarugama irathi yoete itete ithiurukite tondu ngirora umuthi ingikwira tume ha Bwana Kamau tukone maendeleo thini wa CBD ona kungikinya hwaini unjire tucoke tutae turakinya haria turari na kaba guthie maguru tondu riu ciahingire ati ona no kuona rimwona ni nyonaga thoni ngona muthigari wa kanju aingatete mundu wa mwariro ati ni ahinga bara nayo ngari na ici ngari ciaiceriirio nginya kou riu karigwo na niki kirathi na mbere ukiaga order thini wa town na ngwiciria ahu no tuteithike muno thengio muno reke twambe tuhumuke ni tugucokereria nigetha ona ukigena hinda ria gukiamba gugikunda cai twina Mheshimiwa Julius Moneki wa Muciri uyu ni MCA wa Nairobi Central Ward guku Nairobi thiini ciuriria mwina cio nicio gukonge thoma wona twacokereria